marahotire guthie na aria mamanyitireire aria marari ng'enda-ini othe tukamacokeria ngatho. Amen. God bless you so much on his behalf and the family. Yes. Na ni alumni wa Kameme FM. Yes, turaguku. Koguo ni our best team na ndirakimunyitirira. Thank you. Todo onake ananyitirira maundu-ini maingi muno makiria. Maundu magakorwo very good and very nice. Ithu turario kuno turamwiruragira. Iyo na gutino ndungi tha ici urathiaga na mbere ina. Ni inyu turabuataga. Na ndiratumwo ngeithi. Ni twageithika muno. Ngeithi mwamukire nyingi. Ni twaciamukira. Na ndirero ni amararuta wira na ni amatararuta wira. No nie uria umakitie piu. Ni mubunge wa Githunguri. Ni kumomora hema ya mathiko. Ni ndonire ndeto icio akiathire mamoria hema utuku. Ucio noguo undu umakitie. Ni ndaiguire ndeto icio. Ucio noguo tu undu umakitie. He ndiriga mama amomaraga cia mathiko niki. Onakorwo no gukimena karongori. Akiuria nyina ki. Aramomoraga ciake akiurio. Aramomora hema. Acoka arandika marua manene ni njui macio ni ukunjira. Ndamonire. Riu macio ni ukuhe macio ndinahota guthoma to ndirakiri bara. Aracoka aretha anake ati ngeinuka njikirio mahiga. Ati uhuru na mahiga niki ningi weka. Ego guku kweli. Guthi mathiko ndioi. Ndikire murume. Yau na hondo ngimenya. Njikirio mahiga. Amwe manjira bebe to guikiria mahiga. Turi atome. Ona turi arihe. Athike kamukuru-ini umwaraikia ndanahutia ngari uria arakiritwo koguo ni ngwenda kumwira ndakamurihe mbeca ciothe arahutirio side mirror arahutia haria arahutie ni araikitie kaya thuka nake akwagena ni wira kuruta wira aramomora hema acoka anake manjikirie mahiga nginyuka mahiga ni ndie ndona horo tucio ona kiuria ni amahe yake gira amaheaga ucio mwe ndakamurikirie tondu ndanakiruta wira uria mareretwo maguthe with screen kana mwana uria ngikorwo njikarite arahitia auja side mirror ndio ngari raharukite na kendera bandera morogora hiyo hago githiko itio thikahora maringe makirihwo one ndakunyeirwo ni kanyoni gakenjera kwina fununu ni uroka wari na raw intelligence giandikirwo ni wakiri umwe gikirwo uria koragithi wehoga kanyoni gakwa hitha ni ndi mwana wa Ngai riu ni rirahitirie higa yahutio hani o side mirror riu mari araigua ati hari ari ndaga guthe iguthwo kuguru igaragare hemeo ya bwo gwitu gififiri nayo ku auge amburwo to kiruta wira munene wako na utira wira munene muno oguo niguo kurakihianaga no tugugithie na mbere na gugika atia na gucanjamuka utiru ndungirugama there's no vacuum in life muthika munene akiuga Ashakara etuko igana mare maragikunukire ira makuma Friday ona tigana na ma Friday ngweciria arekia hau ri wahorwo na mahiga wagaru ngari yake ya kugaragara uri arendaga ri na aikirie kuria nenda-ini ciake arandika marua manene muno arauga we gutire hama ya mundu amburire amburire yao gutire ndamburire ya mundu amburire ya mathiko ya mundu irare ya mathiko ati we ona akaruko nio mamuhuragira thimo kumuthaitha makienda kiria nginya akihurira a mundu gwitwo Icung'wa ati nigetha methe handu tutigana na Icung'wa ne wa Gikuyu kuu ndi turari mathiko kuu na turona bara ciake riu ni atigane na Icung'wa ni njega uria ugaga bara iguku ngimurari kuu ni turari matoro iguru gutire bara aca gutirari kuria turari ithui ici ahuraga nacio mbica ni ciaku ici ahuraga ciago Icung'wa akaguposta kana yai ni cikagia